Hihi waneyuria airetu aria makoragwo magikwo maundu moru bururi-ini wa Saudi Arabia makoragwo mari a? Joseph Irungu uria urutaga wira na kambuni ya mugithi bururi-ini uyu wa Saudi Arabia ni aratutariria airetu acio makoragwo mari a na niki igitumaga makorwo magikwo maundu moru. Ino ni tabarira ya kwigereka ruraya na ni njitagwo Wanjiru wa Maora. Miaka itatu mithiru muthuriti Joseph Irungu uria kihumo giake ni itura ria Gikuyu kaunti ya Kiambu ni ekinyirie bururi-ini wa Saudi Arabia ari na matanya ma kumatha uboco kumania na wira wake ta engineer wa mugithi. Rito makwa ni Joseph Irungu, ni Mukenya na ni mwikari wa Gikuyu, na njikaraga guku Saudi Arabia nikuo ndirarutira wira. Daisi ndina kindu tuge miaka itatu irathi uguo guku na ni bururi mwega tondu guku nikuo tukionaga kindu gia kuria na tukakihota gutuma mucii na tugagiteithia andu aria me mucii na tugeka maundu maitu mucii. Irungu ni arandariria uria okire guku bururi-ini wa Saudi Arabia na wira uria wamurehire kuo. Ndarutaga wira kambuni Dubai na wira ndarutaga noguo ndonire guku, so ni ku apply applyire na ni tondu wa experience iria ndari nayo ku ngikioyo na ndiari wika turi tuge mostly Kenyans aingi na kuri ona andu angi a mabururi mangi. Ni ndutaga wira wa mugithi, hena mugithi uria munene thiini wa thi nku niko turutaga wira tondu ni hindi urambiriria riu turokaniriria naguo nigetha utige ni wambiriria gukua athii na noguo wira twakirutaga wira Dubai. Kambuni iria Irungu arutagira wira iri na Akenya matanyiheire 30 undu uria uhotithitio ni gukorwo mitaratara ya mirutire ya wira bururi-ini uyu ni miagiriru. Policy cia guku ni njega muno tondu ni he kindu utanaruta wira he kindu gitagwo contract na ni mucinianagira na kambuni contract na ni wagirirwo ni gukorwo ugithoma contract iyo ugakielewa niki ura expect na wagitikira mugakiandikania na kambuni na ugakiruta wira na ni koragwo njega muno tondu ndwagirirwo kambuni ndingi breach contract na we ndungi breach contract tondu kaundu muiguanite. Irungu ni arandariria kihumo kia mamwe ma mathina maria matungaga a Kenya makiria airetu a mawira ma nyumba riria mathie gwetha miaramano bururi-ini uyu wa Saudi Arabia. Muno andu aingi magiuka guku taru ni ngiuka guku ni ndamenyaga kuria ndiroka na niki ndiroka gwika na andu aingi magiuka guku tuge ta airetu acio muno ringi matikorwo makimenya kuria maroka na exactly niki maroka gwika. Koguo ni wega muno mundu akitua guka guku ukamba ukamenya ni kwathie na niki wathi gwika na kuhana atia tondu guku gutihana mucii mikarire ya guku tita ya mucii na mirutire ya wira tota ya mucii. Muno airetu acio ringi ni communication kana tuge matikoragwo mataukitwo niki maroka gwika omoragio wira na wira wonekana magagitengera guka tondu ni magiukaga ingi muno o muthenya gutiagaga airetu maroka aingi biu no mundu ni agirwo ni kumenya utanathie onokorwo ni wira wetirwo na ni wira musara na igua ni mwega utanamba gukenerera musara abo menye wathi gwika atia okorwo wathie mucii menya wira waku uhana atia mucii ucio ni andu igana meku na ni atia urirutaga ukoria ciuria tondu te kumenya undu ugoka no muhaka harikia na ngucanio tondu mundu uria urakwandika ni aramenya kiria arenda we wike no gikorwo uroko to kumenya no muhaka mugie na ngucanio hanini. Hihi wanaigua gukirwo ni kuri airetu moraga kwa amandiki nio meitaga Kemboi na kuringana na ruhonge rwa kurumbuiya aruti a wira bururi-ini uyu matingiraga thiini wa register ya thirikari undu uria umaigaga ugwati-ini. Irungu ni aheanite mogwati maria matungaga andu taya. Ni uru tondu gutigo thirikari kana tiguo watho ugite na andu tacio ni magakimenyerera tondu wakinya guku thirikari ni yaguo ni kumenya wi guku, thirikari ya gwitu ni waguo ni kumenya wi guku na thirikari ya guku koguo wagirirwo korwo
nĩ wauma mũciĩ kana wauma Kenya na nĩ woka gũkũ ũthiĩ kũrĩa wagĩrĩire, tondũ ũngĩona kathĩna nĩ ũkũhota gũthiĩ kũrĩrĩra mũndũ na mũndũ na okorwo nĩ thirikari nĩ ĩgũkĩrora yone rĩtwa rĩaku nĩma we nĩ wakĩgu nĩ gũkorwo wĩ gũkũ, no okorwo hatirĩ handũ ũronekana ũngĩgĩteithĩka atĩa. Koguo nĩ wega ona tondũ andũ rĩngĩ nĩ makĩgeragia njĩra ciao na to ũru, no nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũtegũthiĩ kũndũ ũtoĩ, tiga kwenda gũthiĩ njĩra cia kando, tondũ ndũĩ ũngĩona kaũru ũngĩrora nako. Ta rĩu ta ithuĩ nĩ tũikarangĩte gũkũ na nĩ tũĩ tũtirĩ tuona ũru, no nĩ tũkĩũĩ ũndũ ũngĩgĩkĩka mũndũ angĩgĩrora mwena ũrĩkũ, na nĩ tũrũgamagĩrĩrwo nĩ kambuni. Koguo no ũngĩona mahĩtia mangĩoneka handũ, kambuni nĩ ĩgũgũteithĩrĩria harĩa ĩkũhota. No ũngĩgĩũka rĩngĩ ũgĩteithio nĩ mũndũ na hau kando, mũndũ ũcio rĩngĩ nake ndarĩ na hinya wa gũgũteithia ũngĩona ũru, ũngĩkĩrwara kwa mũhano, no mũhaka ũkorwo wĩna insurance. Gũkũ ndũngĩgĩthiĩ thibitarĩ o ũguo, thibitarĩ ciĩ goro, na wĩna insurance nĩ ũgũgĩthondekwo na nĩ ũgũkĩrũgamĩrĩrwo. Koguo no njĩre andũ mũndũ ndakagerie kũhenio nĩ mũndũ akiuma mũciĩ atĩ oke athiĩ njĩra cia kando, tondũ ũngĩona kaũru na ndũĩ rũciũ kana nĩ ũkagĩa homa ũngĩrora naku. Gĩtereta na Irũngũ nĩ aranjĩra wĩra ũyũ nĩ ũmũgunĩte na njĩra nene, akahota gwĩteithia na gũteithia andũ a nyũmba yake, noguo ndangĩrira ona kana aũmenererie. Oho arĩ na ũũ wa kwĩra a Kenya arĩa marĩ mũciĩ, andũ nĩ moke, bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega, na ona to andũ a kũruta wĩra, ona tuge horo wĩgiĩ investment, I think macio nĩ maũndũ marĩa thirikari itũ yagĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria mũno, tondũ gũkũ kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia investment. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga gũkũ mũno, na andũ matiũĩ, andũ moĩ rĩngĩ mĩena ĩrĩa andũ maiguaga ũhoro mwena ũngĩ. Ona andũ ta inyuĩ a media nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũ enlighten andũ, makamenya atĩ ona gũkũ investment njĩra nĩ nyingĩ mũno. nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ Joseph Irũngũ atĩ airĩtu aingĩ makinya bũrũri wa Saudi Arabia matithiaga kũrĩ kambuni iria imetĩte, ĩndĩ moyagwo nĩ angĩ arĩa makoretwo matekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya mawĩra ya bũrũri ũcio. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Maũra, ngakwendithĩria mambura mega ma Krismasi nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye, Merry Christmas.